Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri rimwe guku nyende-ini cio kinyanĩria ri maundu ni magithiaga magakinyitana o kidogo. Na riu ndirakiarĩrĩria uhoro wa Nderitu, Samidoh o hamwe na Kuri Nyamu. Nguririkanie ri mundu ugwitwo Nderitu o hamwe na Samidoh ri ni maragikoretwo magicelebrate birthday ya kana kao, na maragikorwo magikitie mbica thaka muno kuria nyenda-ini cio kinyanĩria, na to mbica ciika tondu ona heka video karagikoretwo gagithiũngũkĩte muno kuria nyenda-ini cio kinyanĩria karia karagikionania Samidoh akeinira Edday karwimbo karia koikaine ta bado na kupenda. Thutha wa ka video kau gikorwo gagithiũngũkĩte muno na andu magagikionania ati ni akenu muno ni kuona ati mundu ugwitwo Samidoh o hamwe na Edday ni ta magicokanĩtwo ri. Riu mundu ugwitwo Kuri Nyamu ni aragikiugire ona akenda gwikorwo agitigwo na thutha. Ni aragithire haria page-ini yake ya Facebook aragikiandika atiriri, okay, due to public demand a good dad deserves many children, happy birthday Nelia Mushoki. Ucio ni mundu ugwitwo Kuri Nyamu thutha wake gwikiona ati andu ni maragikenirio muno ni ndeto ya mundu ugwitwo Samidoh o hamwe na Edday gwikorwo makiri hamwe birthday-ini ya kana kao. Onake aragikiuga ona ni tondu ndina kana na Samidoh ngukorwo ngiikia mbica ciakwa niguo muone ona ni ndi mupango-ini. Ririkana mundu ugwitwo Kuri Nyamu makiri na kana na Samidoh. Ngirikiriria mwiroreri nguri atiriri, we urona ta Kuri Nyamu akiri na wiru na mundu ugwitwo Nderitu? Jandikira haria thiini wa comment section ngina kahinda kangi guku ni kwa Kikuyu Star TV.